Ona kuria uguo changes riu ne ikireketie gwikwo ni ceceni wa Inoro TV thutha wa mumemerekia Hellen Muthoni gukorwo agitiga wira wa kumemerekia kuria agikoretwo agika show ya rurumuka makire na DJ Covenant. Inoro TV riu ne gikoretwo kihe muini ungi wira wa kuihuria ithenya riu riragitigirwo o uguo ni Hellen Muthoni. DJ Covenant kugerera nenda ciake cia ukinyaniria no gikorirwo introduced host uyu kuri mashabiki ni maragikoretwo magiethana na uria mangienda agikorwo agika show iyo iragitigirwo o uguo ni Hellen, na maragikorwo makigweta maritwa ta ma Grace Mwai na Kezia wa Kariuki makirigirira ati Sunday ukite umwe wao ni agagikorwo akimahoreria ngoro kuona goodbye ya Hellen niragimatigire handu horu. Ona kuri o uguo DJ Covenant augite ati Sunday no yukite mumemerekia uyu mweru ni agukorwo riera-ini niguo ahorerie ngoro na ihurie ithenya riragitigirwo thutha ni Hellen Muthoni, na agikorwo agiikia ihoya kuri mashabiki na aria makiendete rurumuka ati matikamujaji muno ni undu wa kumove on na ihenya na gugikorwo agietha mundu wa replace Hellen Muthoni. Agugikoretwo akirekereria post ino no ndanagikorwo akionania uthio wa no ukorwo kihurira atu icio, na niho agitigire mashabiki makiges mundu no, na riria mashabiki magikorirwo makiambata ngongo na ngongo guku nenda-ini magikorwo makimenya uthio ucio no wa Rachel Ngige wa kiugo original, na Rachel mwena wake ni agikorirwo akikira kiara na kiuga ati nima Sunday yukite akorwo hakinyitanira na DJ Covenant kuria kwa rurumuka Inoro TV, na agikorwo agitag DJ Covenant kuonania nima agagikorwo riera-ini niguo kuihuria iratu icio na gukorwo akinina ihoru riria rigikoretwo mauthio-ini maria makiendete rurumuka kuona ni maragikorirwo makiamukira goodbye ya Hellen Muthoni. Tugucikinye hau tucamanie na wa next video.